Murugamiriri munene wa ruhonge rwa urimi wa mahiũ guku bururi-ini Patrick Kimani augite waagi wa umenyo mukinyaniru hari indo iria iragomana na mabataro ma thoko niguo muhinga munene utwaririirie mamilioni maingi ma arimi gutara hathara nene. Tondu andu aria mararima mbuku for example na aria mararima nginya mburi cia iria, they are still making money. Na iguo njira arimi, before you engage in any value chain, amba umenye thoko yaku hari iri. That is the first instant. Umenye ni ndirima matumbi turia 10 ndiretwara kuna. Kimani ningi niaugite ruhonge ruru nyitaniri na kambuni ya ukinyaniria wa thimu ya Safaricom ni maruguritie mutaratara mweru wa guthomithia arimi iguru ria njira njeru na cia kiriu cia urimi hatari marihi. Tondu mundu wothe murimi ndagite thimu, to no nginya wakuri indo ciaku ni ukwenda kwendia, kana ni uhuragira ndagitari kana ni uhuragira andu angi aria murutithanagia wira nao. Koguo ni turona ni gukura na ihenya, tondu agikorwo na maundu mau matatu maria matura magiite murimi: information, availability of inputs na a loan service. Gwiciria mau mangi ni meguka merehete. Urimi niguo ukoragwo uri munyiginyigi wa bururi na ukoragwo ubite makiria ma gicunji kia 26 kia utonga wa bururi, na kuria makiria ma gicunji kia 40 gikoragwo kihocetie ruhonge-ini ruru na niguo kwimathira uboco.